Arutwo 9,848 aria marari na max makiria ma 400 magakorwo marongoreirie kugia mieke cukuru-ini 105 cia national iria ciri guku bururi-ini. Arutwo makiria ma 900 aria mekire kigeranio magitanywo kuingira kirathi gia form 1 mwaka ukite gutari guthutukanio. Ũũ nĩ thutha wa arutwo othe aria mekire kigeranio gia KCPE kwamukira moimirira mao kuona gutiari na riboti o ciothe cia wici wa kigeranio kiu. Thutha wa ministry guthura cukuru iria arutwo magathie, arutwo ni makahota kumenya cukuru iria metitwo o hamwe na mabataro ma cukuru icio kugerera mitambo na nenda cia ukinyaniria. And we will have plenty of time, and that's why it's good to do it now. We have plenty of time to address whatever issues that our parents may have and our teachers in placing our children in Form 1. Minister Matiang'i augite mihango ino iratafanio tene niguo gutigirira aciari o hamwe na arutwo ni mehariria kuigana gutigirira tamu ya mbere ya mwaka ukite ni yambiriria gutari na ihingica. Ngiribotera Inooro TV, Njitagwo Gathoni wa Jihia.